Makirima andũ na mahiũ arĩa maikaraga kĩanda wa njũĩ ciumĩte hũgũrũ-inĩ cia Mount Kenya matigĩtwo matarĩ na maĩ matheru ma gũtũmĩra. Ũũ nĩ thutha wa njũĩ iria ithereraga kuma kĩrĩma gĩkĩ nginya werũ-inĩ wa matũra ma Laikipia kũhũa. Kũringana na gavana wa Laikipia Joshua Irungu, maĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩrwo harĩ kũnyuo nĩ mũingĩ hamwe na kũhe mahiũ ino ya riũa inene. Ashiriwe kwanza watu wapate maji ya ng'ombe na maji ya kunywa kabla tufikirie mambo ya kulima. Kwa hiyo arĩ itũra-inĩ rĩa Naibol hĩndĩ ya igongona rĩa ũkũngũĩri wa mũthĩ wa maĩ thĩ yothe, gavana ũnĩkĩtie rĩtana kũrĩ rũhonge rwa maĩ rĩatigĩrĩra njũĩ nĩ ciratherera itakũhingĩrĩrio nĩ andũ amwe. Water Resource Authority na watu wa Lua ni lazima nyinyi mtusaidie, ni lazima tusaidiane kwa ukweli, kwa sababu kuna wakati ile maji ni yetu sisi zote. Na igongona rĩrĩ ũthuthuria kuma gĩkundi kĩa Twaweza wonanĩtie atĩ aikari arĩa mamũkagĩra maĩ kuma kaunti ya Laikipia nĩ ongererekete na gĩcunjĩ kĩa 8% kwa ihinda rĩa mĩaka 2. One of 2 years, things seems to have changed positively to 78%, an 8% increase. Tiela augĩte atĩ aikari a Laikipia arĩa mamũkagĩra maĩ matheru yongererekete nginya gĩcunjĩ kĩa 78%. Found that Laikipia has around 78% of the household ambazo zinapata maji mazuri ambayo ni masafi yaweza kuweza kunywa. Ifotera Muthingi TV, Njĩtagwo Wambui wa Mugo.